Rugendo rwa mutumia muritu rutaragwo ni rukinyaniru wona akinyia ciumia 37 no kungituika ni kugia mwana atakinyite ihinda riri mwana ucio ataragwo guciarwo atari mukinyu. Mamwe ma maundu maria mangituma mwana guciarwo mbere ya ihinda ni ta mutumia kugia na mirimu ta thakame guteng'era, cukari na angikorwo na virus ya HIV anyitwo ni mirimu ingi kana mirimu ya kuonana kimwiri. Gitumi kingi kingicangira ni mitugo ya uria mutumia araikara riria ari muritu. Riria mutumia muritu akanyua njohi kana akanyua thigara onake ugwati-ini wa kugia mwana ihinda rira ritakinyirite. Ningi mutumia ari muritu no agie na mutino ucungiririe mwana guciarwo tene, no ningi hari thina ungi wa thakame ya mwana na ya nyina kuregana. Kwina murimu twitaga hemolytic disease of the newborn. Iyo ni riria mutumia blood group O negative na muthuri wake blood group less as positive, tondu mwana ucio at the end of it all kugia blood group ya ithe through the incompatibility at risk onake ya kuciarwo ihinda riria ritakinyite. Undu uria wa bata muno hari kung'ethanira na mathina maya ni mutumia muritu guthie kiriniki tene na kurumiriria nginyagia agakinya ihinda ria kugia mwana. Kuringana na ruhonge rwa ugima wa mwiri thiini wa thi, mathina maria magumagira ciana ici ciaritwo itari nginyu nimo macungagiriria ikuo iria nyingi hari ciana cia thi wa ukuru wa miaka 5 na nyingi cia ciana ici ni igiaga na mawathe matiganite. Kwina ciiga itegukura uria kwagiriire. For example, hakiri cia mwana uyu brain, so mwana uyu ukorwo ari at risk ya kugia cerebral palsy. Maitho mwana uyu ndekuona wega ni gukorwo mwana uyu utaciaritwo ihinda riria riagiriire aingi ni maikaraga oxygen-ini. So oxygen ni riera tondu makoragwo mena nginya thina wa kuhuhia. So mwana uyu wikarite oxygen-ini kahinda kanene kana riera-ini akiheo miruki kahinda kanene, mwana uyu ni agiaga thina wa maitho twitaga retinopathy of prematurity. Kuona mieri yao ndiri na uhoti wa gwitiria mirimu, ciana ici itibatie gutukana na andu na thibitari-ini cigagwo nathari niguo ona urugari wa mieri yao ukahota kumenyererwo ndukagwe kana wambatire muno, kuona mieri yao ndihotaga kwigananiria urugari. Nasari kuu tumaigaga tutiendaga andu gutinda makiingaingira kuu uguo getha tunyihie mogwati ma infections. Hamwe na kumenyerera mwana uyu, undu ungi uteithagia gukura gwake ni muciari kumukua na njira ya kangaroo, na muciari ni ataragwo guthie na mbere gwika uu ona auma thibitari. Ngothi ya mwana na ngothi ya mami wake enyitane getha tuhote ku control the temperature, alafu ona nira promote ginya bonding between the mother and the child. Ningi muciari wa mwana uyu abatie gutigirira ni amuhe iria ria nyondo tu mieri 6 ya mbere niguo kuhe mwiri wake hinya na uhoti wa gwitiria mirimu. No ona ureri wa mwana utari mukinyu gukorwo uri muritu na gukorwo ang'etheirwo ni mogwati maingi angimenyererwo wega ari na mweke wa gutoria gukura ota ciana iria ingi ciaragwo ikinyitie ihinda. Ngiribotera Inooro TV, ritwa riakwa ni Wangui wa Mwangi.